Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno nyambite kambi yakwa Ngong'u guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na kuria onaguo muingi wa guku kiricemba gutigirira ati ni waikia muhwa wao wegemainie na ndereti iria tukiri nayo muthenya wa umuthi yegemainie na commission kana kamiti ya IEBC tukorwo tukinyitanira nao na makorwo magitutariria turona amwe aria kana maritwa maria mamwe marendekithirio gukorwo mari kamiti-ini no ya IEBC ni andu manakorwo magitungatira muingi hihi ri inyuere murenda atia kana kamiti iria murendaga ya IEBC murendaga hana atia ajirena rito riaku hamarito makwa njitagwo Charles Jojo na ithuĩ ta ikari a Kajiado kana ithuĩ bũrũri hasa ithuĩ aikari a bũrũri wa Kenya nĩ tũngĩhoya mũno IEBC iria ngĩkorwo andũ marĩtwa marĩa mangĩrehwo makorwo nĩ andũ mangĩrutĩra bũrũri ũyũ wĩra na makorwo matarĩ akupendera mwena ũmwe na kũngĩkinya marĩtwa marĩa maracagũrirwo andũ acio manakorwo hihi na maroro mabatie marutwo biũ na nĩgetha tũcagũrwo tũgĩe na andũ arĩa mangĩcagũrwo arĩa tũngĩkorwo twĩna mwĩhoko nao korwo ũgĩtwanjĩria na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre hihi mũhwa waku wegemaine na kamĩtĩ ya IEBC nĩ ũrĩkũ? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Bukuna na niĩ ũhoro wa IEBC ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ turenda IEBC ĩrĩa ĩgũbomwo ndĩgakorwo ĩgĩpenderea mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ tondũ niĩ Raila na aingĩ manyitania na Ruto rĩ nĩ mathondeke IEBC ĩgũkorwo ĩ free and fair. Nĩ ngatho haya tũgũkorwo tũkĩaranĩria no ngĩ haha na nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria we woni waku nĩ ũrĩkũ? Hamarĩtwa njĩtagwo Simon Njene na kũringana na ũrĩa IEBC ĩno ĩracagũrirwo kana ũrĩa marenda gũcagũrana rĩ nĩ tũrenda ũndũ wĩna waragania tondũ thaa ici harĩa tũkinyĩte bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ nĩ tũrenda maũndũ marĩa magĩrĩire marĩa megũkenia wananchi marĩa o mũndũ o harĩa arĩ bũrũri mũgima egũkorwo akĩona mbica njega ya andũ arĩa megũkorwo magĩcagũrwo IEBC. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ mũndũ wanatongoria kana wanakorwo wĩna ungumania ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo panel ĩyo twagĩrĩirwo nĩ gũcagũra andũ arĩa mena waragania wa kũhota gũtungata bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa studio ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera ngũcokia mwaro mwena ũcio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetĩka Wacuka wa Kĩarie.